Taũni-inĩ ya Kakamega, atumia manyitanĩire na maabitha kũiga ũgitĩri kũhungura taũni-inĩ ĩno makĩhinyĩrĩria bata wa kũiga thayũ rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene. Haha niho komishona wa kaunti ĩno Ngalia Ndaya ahinyĩrĩirie ateti matigĩrĩre nĩ methemana na mĩario ĩrĩa ĩngĩrehe ngayũkano ona ngũĩ gatagatĩ ga aikari a kaunti ĩno. Amani ni jukumu la kila mmoja wetu. Wakati tunaishi bila uchaguzi, tunakuwa na utangamano na mandugu zetu, wanakijiji wenzetu, na kila mmoja tunanunua na kuuza vitu vyetu pamoja, tunakula pamoja, lakini wakati wa siasa tunapata kunakuwa na fujo. Ndaya arahinyĩrĩria ateti gũtabania kambĩini ciĩna gĩtĩo makĩria kũrĩ arĩa marahũthĩra andũ ethĩ gũthararia mĩcemanio ya arunao arĩa marang'ethanĩra gwetha iturwa itiganĩte cia ũteti. Sisi kama serikali tunajitolea, na mimi nimesaini chata kwamba nitadumisha amani, na mimi pia nitalazimisha kuwe na amani. Kama serikali, kazi yetu ni kuona ya kwamba kila Mkenya analinda sheria, anadumisha sheria na anafanya kazi zake akizingatia sheria. Politicians, it is my humble prayer that as we go through this electioneering period, as a woman in Kakamega, as a woman in Kenya, as a woman, a global ambassador, let's preach peace. Rũgendo ta rũrũ no rũthiĩtwo kaunti-inĩ ya Embu, atumia makĩhinyĩrĩria nĩ harĩ bata a Kenya matikahe ateti kanya ga kũmagayũkania na mĩario, makiuga nĩ kũrĩ na mũtũrĩre thutha wa ithurano cia mweri wa kanana, mĩario ĩrĩa yerekereirio nĩ komishona wa Embu Edison Nyale. Yũrĩte thĩinĩ wa bũrũri, na nĩkĩo tũraugire tũthiĩ woku ĩyo twathiĩ ũmũthĩ nĩgetha andũ etu a Embu tureke mamenye, tumave nafasi ya kumenya ati ni turenda thayu thĩinĩ wa kaunti ĩno yetu. Ayuthi nĩ tũtũmĩkĩte maita marĩa mengi mũno, na nĩ tu andũ mocagira kanya ũkona mũyuthi nĩ wetwa nĩ wagũrĩrwa njovi ega na nĩ wathewa ciringi kĩthau, nĩ tambio ũtangĩvota kũthũkũma, na thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ ũkoretwo ũgĩthũkũma, nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria wĩra, nĩ ũkoretwo ũgĩtũma kavindarĩ gaka ga siasa wita mũyuthi ũretĩkĩra gũthiĩ kũrũa nĩ ũndũ wa mwana siasa ũragagwemana nĩ ũndũ wake. Na nĩ rauria andũ arĩa omde arĩa mai siasa rĩ tu maintain thayo, tukorwo twina thayo na tuige thayo ĩgatagati kama ũndũ monthe nĩ ũndũ gũtena thayo gũtirio nginyagia ũthii wa na mbere ũngioneka. Hatutaki kabisa kuona ya kwamba chama kimoja kinavuruga mkutano wa chama kingine. Wacha vyama viuze sera. Mwananchi sikiliza, mwananchi amua mwenyewe, kura ni siri yako. Rũgendo rũrũ rwa kũhunjia thayũ rũtabanĩtio rĩrĩ itigarĩtie oro thikũ 78 mbere ya gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.